nĩ mũrũri wa inanda cia bandi ya maabithaa borithi. Makenyita ũgeni aruna ao 32 igongona-inĩ rĩa ũhiki. Ũrĩa ũtabanĩirio ceceni ya kũbundithia maabithaa borithi mwena wa Embakasi, kaunti ya Nairobi. Haha o mũthigari ekwambĩte kũiga thĩ indo ciake ciothe cia wĩra, amu mũthenya ũyũ wĩra uma ũmwe, gũtinda na mwendwa na kũmũthuthĩra ngoro. Athuri makĩhumba nguo cia maabithaa borithi kũringana na ikĩro ciao, na endwa ao makĩhumba nguo ya neti. Na angĩkorwo nĩ mũthigari mũtumia ũkũhikaga, nĩwe kwĩhumbaga nguo ciake cia wĩra, mũthuri akĩhumba thuti. Thutha wa mahunjio, rĩera rĩa cenjia na wendo wambĩrĩria kũiguĩka rĩera-inĩ, o mũndũ akĩoya mĩhĩtwa iria cokereirwo nĩ mataro kuma kũrĩ anene ao. I want to ask you now to kiss the bride kabisa vizuri tu. From today, leave her as my wife. It's not a babe. She's not a babe to you. She's not your baby. She is your wife. Let us use the word correctly. Pengine itakuwa ngumu, lakini start practicing. Start practicing. Umezoea kumuita wewe Wajiro. Thutha ũcio rwĩmbo rwacokereria, no rita rĩrĩ rĩtwa rĩao nĩ rĩrĩkĩtie kũhaicio ngathĩ kuma kũrĩ andũ erĩ mendaine na gũtuĩka mũthuri na mũtumia. Mũgeni wa mwanya igongona-inĩ rĩrĩ arĩ mũtumia wa mũnini wa president ũrĩa ũtarĩirie gĩtũmi kĩa anyitanĩre na rũhonge rwa maabithaa borithi kũharĩrĩria igongona rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ recruitment ya anake aya moka me mĩaka 18 nginya 24, icio nĩ ciana nini mũno cingĩraga thĩinĩ wa mbirarũ, na hĩndĩ ĩrĩa maingĩra mokaga makandĩkithia manyina kana maithe next of kin. Ngĩmarĩria ngĩmoria kana no metĩkĩre together with the IG na chaplain, tũkĩmarĩria arĩa makwenda metĩkĩre kũlegalize marriage nĩguo makorwo makĩgitĩra mũtumia na ciana in case of anything. Kũringana na arũgamĩrĩria rũhonge rwa maabithaa borithi, ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũgucĩrĩria maabithaa aingĩ gwĩka ũhiki, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũgacĩrithia ihiko na ũgima wao wa meciria, amu mbere na thutha ya ũhiki nĩ marĩamũkagĩra mataro megiĩ ihiko. Arĩa mahikanĩtie makĩũria aruna ao matigetigĩre, amu nĩ makagereire na magekĩra mũkonde atĩ ũhiki wĩ mũrĩo. Naitwa Koprairin, huyu ni mzee wangu. Naitwa Dan Cheriot. Tumefurahia siku ya leo, tumefurahia excellency kutuchangamsha kama sisi officers. Wakati kunatokea shida kama ya kifo, wakati tunataka kutrace mambo zetu kama benefits from insurances, from banks, from our area of work, sometimes inakuwa ngumu kufuatilia. Maana hatuna hiyo cheti ama marriage certificate. Nĩ ikinya kũringana na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa maabithaa a borithi rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria kũhonokia na kũrehe hamwe famĩlĩ cia maabithaa a borithi, amu ihiko ta ici irĩkoragwo igĩtabanio o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni ya gũthomithia maabithaa a borithi ya Embakasi, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.